Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkinyanĩirie ithimi 5,393 iria cionanĩtie arwaru erũ 690 arĩa nĩ a gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩaka 83 na gũkinyithia arwaru othe bũrũri-inĩ 22,253. Kaunti ya Nairobi noyo ĩrĩ na arwaru aingĩ marĩ 535, ĩgacokererwo nĩ Kiambu na arwaru 56, Kajiado ĩkarũmĩrĩra na arwaru 28, nayo Nyeri ĩgakorwo ĩrĩ ya kana na arwaru 24. Ũrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũratamba matũũra-inĩ nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ wa kũmakania na mũno icigo-inĩ iria irigicĩirie Nairobi. Tũririkane atĩ matũũra marĩa marigicĩirie na Nairobi kana marĩa makuhanĩrĩirie na Nairobi nĩkuo andũ aingĩ mararaga mauma wĩra Nairobi. It's very difficult to tell the boundary between Kiambu, Machakos and Nairobi, including Kajiado, because of Athi River. Going forward, we will be treating those 3 counties, particularly the nearer areas, as part of the strategic support we will give to those counties. Na ũndũ wa kĩeha makĩria nĩ gũkorwo mũingĩ nĩ wonekete kũregeria mawatho marĩa magathĩke nĩ thirikari ma kwĩgitĩra. Andũ arĩa makuĩte kumana na ndwari ĩno ya COVID-19 makinyĩte 369 thutha wa andũ angĩ 5 kwĩyongerera. Nao andũ 58 nĩ mahonete na makarekererio kuma mathibitarĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.